Umuthi ithabu ria maabitha ugima wa mwiri aria makuite niriongererekete thutha wa nathi umwe gukua kaunti-ini ya Kiambu kuumana na murimu wa COVID-19. Manathi ya kaunti ya Kiambu maugite thibitari ya tigoni ndiri na itanda cia ICU ta uria gukerete gukirwo na arigitani marwara maratwarwo thibitari-ini ingi nja wa kaunti ino. Risk allowance ya murigiti uria niwe nurse ikoragwo 3850 ngiri 3,850 na 50 cikoragwo cia ki cia kuruta 50 ikoragwo cia kuruta mudagitari ahayagwo the same risk allowance ngiri 20 tukaiga atiriri let the government harmonize misara na allowances citu mataro maria tukuhe andu aitu ni moya andu anyu matware private tondu gutire na services. Kaunti-ini ya Nairobi, Manathi na clinical officers nimatabanirie mururungano nginyanagia wabici-ini cia ministry Ugima wa Mwiri makienda kwaraniria na minister Mutahi wa Kagwe no matinona mundu wa kumariria na thutha ucio gutabania mururungano nginyanagia mbunge-ini ya Senate na kuneana ihoya riao riria riamukirirwo ni Senator wa Nadi Samson Cherargei na Senator Isaac Mwaura. I want to assure you, and I will lobby among the parliamentarians, that the issues you have raised will receive the necessary attention. Jumatatu tuko na special sitting kwa mambo mengine, lakini nataka niwahakikishie myself, I will ensure I bring it to the attention of our speaker so that it directs immediate action. Hatutakubali kuona mkiteswa ovyo ovyo. Ama namna gani? Yes, sir. Kwa sababu tunajua kwamba mambo ya afya imekatuliwa. Na ni jukumu yetu sisi kama watu wa senators kuhakikisha mmepata haki yenu. Muikariri giti wa kiama gia clinical officers Peterson Wachira augite kugikinyiriria mateta mao matikuiguo no maguthii na mbere na mugomo wao kuona ni thiku ya kanana hatari mundu no umwe ururenda kugia na miario nao. Undu wa mbere andu aria monekanite no marware na makorwo magigua tondu ni tumoiri mabe meherio haria mbere marutire wira kuuma muci. Wa keri gukorwo na medical cover irarihira andu thibitari handu hothe nginya uria gutwarwo private. Ya gatatu mundu egukua agakorwo agikompensate. Kaunti-ini ya Nakuru maabitha ugima wa mwiri aikiro itiganite na aria mandikitwo wira na wiguano wa kandarathi ni marutire mukana wa kwigamiro ya othe wona thirikari ya kaunti ya Nakuru yaga kurumbuya murutire wao wa wira. Ithuĩ tũrutĩte gũkũ wĩra mĩaka 5 na twandĩkirwo na contract na twĩtwo after contract iyo yathira-rĩ tukaheo permanent. Tukoretwo tukiruta short contract guhe tatha ici na contract ya mieri na hena angĩ mena contract ya mieri 2. Contract citirĩ na gratuity na itirĩ nginya na rifu. Na kuo kaunti-ini ya Bungoma Manathi ni marurunganire makienda thirikari ya Bungoma irumbuye mabataro mao. Mururungano uyu wa Manathi na clinical officers ukite uriri marigitari matigaretie thiku 6 makorwo makigamiro ya othe na miario yao na thirikari ndiriragia na umithio. Ngiributira Kameme TV, Resorakone wa Jiro wa Foro.